Igũria Menacho Mwanĩka Ngaikirie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande akiĩte nginya ngagĩa mawathe nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie ainũkaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie Mwaki wa Unga Star Superstar Ngũroraga ngona we ndũrĩ future mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha menyerera gũtũra ũthirithĩte menyerera gũtũra ũthirithĩte ndoro-inĩ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie baba mzazi huyo kwenda kindukulu niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie Wise wa Mũgĩ Salimika nĩndegete nduĩke ngombo ya wendo mũndũ atũre agũcoketie na thutha atĩ tondũ mwĩraga nĩ ũmwendete atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ ũhikie ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie Musa Nasri ngeithĩria Kũgũ Kĩbathi Joseph Aita huo kwenda kũgucĩrio Good afternoon.
Tha inyanya na ndagika 17 guku ni kwa Inoro FM ni muciĩ wontu ginotana na tabarĩra tiengeneria wendete muno makĩria tabarĩra wetagĩrĩra o muthenya tabarĩra thaka muno makĩria tabarĩra ya kũihũria. Good afternoon o rĩngĩ rita rĩa mũico njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria jitagwo Jo Mwanyathira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Nice to see you. Nice to see you too, baby. You look nice. Thank you, love. Oh, today you're looking handsome. Thank you. I love it. I love the look. I love everything about today. You look nice. The shaving and all that. Oh, your yeah. beard. My friend, you're looking awesome. Why not showing people? Yeah, I'm humbled. Yes. This is the guy. Kindly, can you point? Yes. This is yes. the guy. Yes. She You is- use that camera, kindly. This is the Yes, guy yes. she's talking about. Yes. As you can see, what she's saying. Yes. It's true. Yeah, that is true. That is true. That is true. That shows that she is still in love with me. No, I'm not in love. I'm just appreciating the fact that you look nice. And that is it. Okay. Please do not confuse the two. But you look nice. Wow. And I love the look and the shape. Whoever shaved you today Wow. did an amazing job. Yes, so you look great, by Thank the you. way. Thank You're looking you, awesome. Jay. You're Thank looking you, Jay. awesome. Thank Please you, do not Jay. confuse the two. But they go hand in Falling hand. in love and looking good and appreciating the fact that you look good does, I mean, they're two different things. But they go hand in hand. The man, they don't. Okay. They don't. But that You know, I'm the means- one who is saying Then- that. That is why I'm explaining it. Then whoever is saying that is in love with how I look, but not me. No, I'm just appreciating. You're not getting my point. No, the point is love. I'm appreciating that the fact that you look good today. Okay. Yes, compared with yesterday. Yes. So you're not in love with me. I'm not. You're just a colleague. Withdraw your sentiments. I don't like your compliment. Tena ko. Guy. Ndugejera guothe sekoria kurikiria gwikira kiria guniko. Guniko atigara na tindo tingiarite. Aturuko. Tindo tingiarite. Ana yesiko vipi? Niko fiti. Nice to see it's a Friday. Na Friday njega. Mimi niko fiti leo, niko na mood wa Friday. Na kuona. I thank the living God. Ndirada kwamba kurumia radio Citizen. Ona utana ba kumarumia. Nyabe ndume kumukana kuriwe. Kuriwe Joy. Nikendeka. Nduri mundu mwega. Unimedu? We nduri mundu mwega Joy. Nimedu? We no we rajirire atiriri ruma na idea yaku rajira Jomo tuthira di Citizen Turagithire. Tukamageithie. Twathire kumekatia. Kumageithia tu. Kora tuika atiriri twatwara bara kundu ku. Ru utuhurithitie. Asa Citizen. Ne tini tura no. Ti bara nio maraturumire. Na maraturia kini. Itu tura Bensu. Kaguka kau. Mugetaga nko Bensu. Si anko. Kwa sababu pengine Yes. Pengine kuna uwezekano ya kwamba Yes. tukizungumza lugha ya Kikuyu huenda mashabiki wao Yes. hawataelewa. Wacha waelewe sahi. Wacha sasa sisi wenyewe tuwajibu kwa lugha ambayo wao wenyewe walituongelesha nayo. Walituongelesha nayo. Okay, walitulima nayo. Walitulima nayo. Haya. Anza. Tutafute hata ngoma kidogo wata understand. Unajua hizi zetu hizi hawawezi. Kwanza tuwaulize mnaanza kutuambia nyinyi mnajua Mugithi? Mnajua Mugithi nyinyi? Mnajua Mike Roa? Do you know? Do you have any idea? Mnajua Samido? Mnajua Samido? Mnajua Joyce wa mama? Mnajua Mnajua Mike Roa? Mnajua Mike Roa? Hamjui waibaji wetu? Na kwanza wacha nikwambie wewe unaitwa Anko. Mnamuita Anko Bensu? Anko anani Bensu si Anko. Ni Anko, anakuwa anaitwa Anko? Si ni kichocha tu. Kijana mdogo. Si mdogo. Si mdogo. Ni Mumeru, ni kukaa amekaa huku. Alikuja akiwa kijana mdogo. Kijana amekula jaba, anafikiria sisi wote. Anakulaga. Ni ngoma gani inaingiana na Radio Citizen kidogo? Yote weka hapo. Ya Kiswahili ni gani? Weka Papa Lolo. Papa Lolo. Haya. Awe kamera pia imulike huko, sio mimi peke yangu hapa. Wewe mulika kule kwaja. Ati kwaja wewe naweza tujamia. Mulika kule kwaja, sababu ndio yako na maneno. Bensu lazima tuheshimiane. Wacha tulime. Bensu Anko Bensu. Anga menyo. Ati huyo sijui ni nini. Ati anga anaimbanga.
ati atafute kazi. Wewe kijana. Yes. Kijana wachana na mimi Banko Ben Sugu. Babu. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Kwa sababu tukiongea lugha hii yetu tunaielewa. Kwanza unatuita ati sisi kwa sababu tunazungumza lugha ya mama ati ya Kikuyu ati sisi ati ni washenzi. Alafu kisha anasema chunga kijana, chunga. Alafu Bensu kwanza unaambia Joy anafaa kufutwa kazi. Ati imagine. Wewe ulimwandika. Wacha wewe uko na qualification kama zangu. Ati wewe yako na pathway mbili. Yeye ni mwibi na bado ni mtangazaji. Na bado amekuwa comedian. Wewe uko na moja tu. Ako na mbili. Yeye ni moja. Ya kwanza ni mtangazaji, ya pili kumix nini inaitwa nini wale wana mixigi cocktails. Wanaitwa nani? Mixology. Chunga sana wewe. Chana na sisi. Chana na sisi. Alafu sasa hata wewe si mbaya. Kuna mwingine alikuwa na cheka sana hapo. Acha kucheka. Hako kasichana kadogo hivi. Kako na nywele zinakani kama dread, sio dread hata akajui. Nini kako nawezo kwa kichwa. Anaitwa nani huyo msichana? Anaitwa Ateaga Kids. Saki kujua kaka kanaendaga hadi UK yaka. Akalia UK wapi? Ni AI. Ni AI hakuenda bahari. Cutie banani. Chunga sana. Anacheka akichocha. Akichocha. Alafu anaenda akisema watangazaji wetu. Delito wetu mnatuulizia nini? Kwanza msiwahi itaja Delito Waihura. Delito wetu. Hiyo mdomo yenu mfuge mkifika kwa Delito. Tunamheshimu. Ule atataja ati Benjamin Maumau. Wachana na wakubwa wetu. Tunajivunia mkulino wetu. Mnamuuliza nini mkulino wetu? Kwa nini nyinyi hamujapewa na sisi tumepewa mkulino? Kwani saidi yenu kwa nini hakuna? Hata kama mkulino wetu hajaokoka bado ni wetu. Kitu yenye mko nayo tu huko ni Monai. Monai jano. Na ajuangi. Ajuangi nini. Mkulino wetu wako updated. Yes. Monai kidogo. Kanyaga. Hebu fungua hapo jiko. Atufugue. Ufugue Jomo Rashuria. Alafu andike mahali pameandikwa whip. Wewe tu. Jomo Rashuria. Yes. Unasikia nyinyi? Wewe QT na wewe Bensu. Kuna mrasta mwingine anawekwa huko kwa kona. Na wewe unafunikiwa nyota. Unaweza aje weka DJ kwa kona? Unaweka DJ aje kwa kona? Kwani unakubali wao wawili wakufunikia nyota? Alafu unamulikwa na taa na taa yenyewe ikumuliki inaangalia juu. Kwani kufunikwa bwana? Acha kukubali mambo kama haya. Achane na sisi. Yes. Kabisa. Yes. Na jina Masharia. Jina Jomo. Yes. Ukienda kwanza mlisema ati Ruth ni bouncer. Mtakutwa na kamode. Hiyo tutarushia kamode. Hapana, tudili na wao. Muachane na Ruth wetu. Hata kama ni bonsa, ni bonsa wetu. Na tunajivunia bonsa wetu. Wenu ni huu. Wenu ni huu. Hata hawana. Hamuna bonsa. Ano ni cute. Sisi huku kwetu kila mtu akona pathway bilibili. Joy ni mtangazaji na bado anaiba. Karibu ni mtangazaji na bado anahubiri. Kamode ni comedian na bado anahubiri. Jomo ni mtangazaji na bado analima sugura. Nyinyi mko na nini? Sio kwa niyo microphone. Chunga sana. Sisi kumaanisha ati mnazungumza kwa lugha ya Kiswahili ati sisi wenyewe hatuwezi zungumza. Tumewalima na hiyo. Hatupakagwi masuri. Haya round 2. Mutikana togwetha tuthiere ugeko ine. Mutikana gweteretwa Jomo wa Masalia kana kamode. Mulirio na gwo mukaina ati agani ko Bensu. Wachana na sisi. Mana na geko gwicama gukira githweri gino ni raingirana. Githweri kina feelings. Ni raingira. Na feelings. Ni raingirana kidogo. Ndreda kwa address Anko Bensu. Gwiturure. Anko Bensu kegwire. Ogora kwa nyune mero ko aja we. Tukitwira hani rathikiririo ginya Singapore. Tuthikagiririo ginya Kiharu. We, chunga sana. Cutie. Uraigwa mwena ucio ngi. Soka kahenagio atenga. Ndakwira Cutie reke nguire we. Mwina morasto ucio. DJ wanyu. Yuko jamaa mnajua makijojo wetu anakuanga 6 pack. Yes. Nani bado ana mixiki kwa club. Sio wanyu mixa yako. Amixa yako. Karagaria gutugweta ringi. Karagaria. Na kukonyi mutigatuona. Mutigatuona. Tu muratwitite. Tinyi muratwitite. Mulitwita tukuje tuasikilie show sababu inaanguka. Tik-taka. Tukakuja kuwashikilia swala alafu mnaanza kutulima. Jana tumewainua hivi. Alafu na nyinyi mashabiki mainoro na nyumba mauzo. Tulimetwa muno Radio Citizen. Nyinyi mutirato aliliria. No gutheka. No gutheka mugitira tucokie musana inoro. Gaida kama era. Piga majahunyo sisi. Imagine sisi tunalimwa huko na watu ulizi. Why now? Why? Kwa ni waroyo.
Kweni loyo munona tunalimwa Radio Citizen mashabiki mainoro na magai muna twathokie musene inoro na wetikie tutigo Radio Citizen mashabiki no guturumia maraturumia wetikie tutigo wagwaga na tutigatigwo na henwa kuri turacoka kou twethe mayu tutiratigwo na henwa uko Citizen tunakuja tena ate tuoka turi thuothe nginya Benjamin turumira baba itu bare kabirio no ne Benjamin no ka hari wa mbere ino ne Citizen versus Inoro FM na omudo agabango na mundu wake Benjamin Tina Ogal itagia na hiyo ama Benjamin kidogo hau sinu Benjamin ni musiali tutigende gifageka Tina wakarinde autogacida atugikatiriri andu ha maundu mothe tukimabangari atutigathie andu acio matigi tutoria tuthina mbere na wira witu twike na gitio kinene muno mari othe ri tumatumira mugikunjo tucoke tukire taba tuhikire mugikunjo guku wega eke jimu tucoke ndarabatara esawa na batara ndo kumugiriria ti mukuihoria esa yika Radio Citizen ni yenu unacheka na nani this time atucheki na Radio Citizen utakuwa chapa hata na slippers hata na nyaunyo Simba chapa Simba chapa Simba ina chapa Simba chapa nye atutaki ukileta nye Radio Citizen Simba chapa chapa ana tofati duwe nyewe tofati kurapu haho gwitigo yi natwabe twabiriria ringi ne bara ya ani tokurumio ndezwa ni tokurumio tutigitike unacheka na nani this time atucheki na wanyu umekuja kuwa chapa hata na slippers hata na nyaunyo Fimbo ina chapa Fimbo chapa Fimbo ina chapa Fimbo chapa nye hatutaki nye ukileta nye Radio Citizen Fimbo chapa Joy hivyo ndio miutema kabla atakuwa washahema tuliza boss acha nye Jomo wewe una chapwa yedatekera yeda moko igoro wana tunyamutu ureithagia ni da moko igoro poreni poreni acha nizime hiyo mic yako usikuba wacha mzima mic unasema pole kwa nini amelima hadi Jeff Kuria si wacha tulime wacha mtu apigwe bara yake mimi haikuwa idea yangu Fimbo ina chapa ya wewe mashabiki twe draw kana twe teniri Inoro ngapi Citizen ngapi wacha tujue Radio Citizen tuko ngapi Inoro tuko ngapi nataka nijue are we together ama tufinya kufinya unajua naweza pigia hadi Anko Bensu hapa bado haizi chukua okay era maduma makarikiro haira obara ya moko ri ino kagona oguo muguo tukocokagio no tuko kana ni ndina madigwe kegwe akainukire nyina afu najua uzuri ajui hii line ya nini wewe hata usiongee ni mimi haya wewe basi ongea acha mimi niende pale nje sawa ndile ho pale na nini acha ameokera kapteni atakio yete wewe ungei sasa Iti? uko aje? Niko fiti, naongea nani? Naitwa Mary. Bensu. Sema. Niko nataka unisaidie. Mary kutoka wapi? LD. Siku yenye ulikuwa umekuja Eldoret.
Tuliongea na wewe. Ukaniambia nikupigie lakini sikuwa na credit. Hello? So ulikuwa unatakaje? Nilikuwa nataka unisaidie. Nilikwambia natakanga nijuane na ule nani? Naitwa nani? Huyu Tina. Tina mgani? Wa Citizen. Tina Ogalama? Utanisaidia aje? Sasa utasaidika aje mami ukiwa Eldoret na ako Nairobi? Naweza nitumia fare. Ya kufanya nini? Nikuja nimuone. Hiyo itakuwa ngumu. Kwani una pesa? Sinaga pesa. Amlipangwi? Tulipagwi. Kai. Utasaidia aje? Hiyo sasa hata mimi sijui utasaidia. Naweza jitolea mimi mwenyewe, afadhali nikulipe kivyangu. Sasa fanya aje? Uko na namba yake? Sina. Sina. Halo? Sina. Uko na namba yake? Sina. Utanitumia? Ati? Sina, utanitumia? Ndakutumia umpigie. Sawa, asante. Okay, mami. Bensu. Bensu ni mpolite. Cha tumpigie tena sasa. Bensu ni mpolite. Mwele woko ni kwa Inoro turakuhewa ndingi muthuri. Nana kororu ni wewe ndũngĩkorwo wĩ polite ũguo. Igasa. Ukipiga na yako unajua atajua ukonea. Hakioya. Maũndũ maya mana ihenya. Nĩũcio raja te jodo ya kidi. Korako. Taruta. Ona kimwana itu nĩ ciagire. Tulime. Kondako mioya. Tinĩrĩria ũguo. Kore ngari mwena Bensu. Uko ni kwa Inoro na reke tukwira we nuona we. Gai. Aria baba, aria. Tugugutegete ũguo. Tugugutegete ũguo. Na wĩonea. Na wĩonea we mitambo-ini ũgarie. Atirĩrĩ. Tugugutegete ũguo. Waria ũru mitambo-ini tukwanĩke thĩ yothe. Tumara hiyo. Tukora ibada sahi. Basi kesa mwezi nifanyia hivyo bwana. Akora ndio gatugweta ringi mitambo-ini. Kwa nini mnatulima hivyo? We. Sasa utatuma via Eldoret. Ndio hapo herai. That's good. Muzikereria na urikana hizo no tuhuri andu Inoro. Atere aya. Nduraigua riu thaa ici tugutumanira mundu ungi. Twabanga atiriri. Mwibanga inyuothe gakundi kamwe. Tumutumire. Tunengere mugikujo. Turamuna mugikujo. Amuri me inyuothe twitoro. Atiriri Bensu. Koguo ni oe Gikuyu. Ai kone joe. Adenga. Tuma via Eldoret. Tuma Mary, tumia Mary via. Sawa, jezereire mugutu onade gogo. We love you. Ndagobara. Ara mwere igatagwo na. Amwere ya tukosokagio nake. Mugwe tukosokagio hau okira. Torumia rege kana tutige. Tutige riu. Ameacha kupumua. Kanyaga. Nifurahide. Bado inapumua. Poa kana. Acha nikwambia. Kini kidogo karibu uigize baridi. Nige. Ginya wake nikuhehe. Asa we niwe kwaje we kindu kiuru muno wewe. Atiriri. No auga sori ora moko iguru niko kena. Ndio ngurumagia ndio waika. Kegu yakainukiire nyina. Manya mama yako ni magwikirwo. Magego. Eni. Agathirwo karioko. Utitie mutumia wa mugithi. No reke ngwire thauti yo. Ndigwa thauti yakwa yora. Atimreri.
You are a good actor. I am. Tukutana theater. Vika ni kulima. Na azalima ni kunyamaza tu. Najuaga. Good afternoon. Tena besa cia changamkia Krisi kore kwa star 236 star 2#. Githe tiguo. One ho. Kana yatia. Niguo tunagereria mundu besha tumuthondekere January yake. Kore watu 36. Urambiriria na star 236 star 2#. Exactly. Nigetha maundu maku makona make. Ndaigua ginya kamoda ni aturimire. Muthe ndiraremia kurimia. Gana ko. Tugiso. Gatire. Atwirire atia. Tiko nyitera itemi. Jamlik Daria amekusalimia tena sana. Nimesalimilika. Mashabiki ma Facebook Esther do how are you doing? Neturaku na muno makeria. Muretaka wanu Wanjiro Mwirore Pius Njoro wage tudu. Shiro dishoga itheka muno makeria. Mudo wetagwo Julia Wotha. Ate haro ya besu digota. Usiorani yogo. Usiorani yogo. Pole mupole. Teresa Nelson. My name is Teresa Nelson. Nelson Teresa, watching you from Seattle, where you all look hot enough to beat winner. Guy. Say what? Tebu sema tena. James Mbogwa. Ate nyumba ito yuete. Nonginyoge na moshie. No magikarede. Moke arwega. Moshie ni wali. Gobereria rĩngĩ handũ hawaambagĩrĩria nuthu ndakonda gũthomera be ndĩ mũita na rũrũ thario Kari sha mudi wa furaita iwa Tagwo mudi wa Friday Okoria Ona ngikona tari na mbeca ngiina guo andu megwiciria wewe blasad tumeta kanyanyaine kwa ithe wa Nyaragiria uthoni nduri wakwa ona tunyokete ndokana tari mwago nyumba ito yugite nonginyoge na mucie nombagikarathe moke arwega mucie ni werirwo ndukuaga ngaguro cia mucie tisoma ethoire monereri ninge ni weriro ikagio ta njuguma musaimone twacoka tumeta kanyanyaine waile wa Nyaragiria uthoni nduri wakwa ona tunyokete ndokana tari mwago nyumba ito yugite nonginyoge na mucie tawa mudu wa Friday Nekori Owe neguo ndaraga Royal Media ate Orira waku kuona go muthi muthi ukanyona rucio oi tero nile nawapenda sana. Thank you Eric wa Kirenyaga Tura Mike Njoki Merindura. How are you doing? Muretaga Eric wa Kirenyaga Gaya Kurathi Melis Mwangi no gwithekera thakera maito riu twina mwago ngoba gwikenera Muretagwa ni Wanjiro Mwirore. How are you doing? Good afternoon. Geitheka muno makiria ndio ukorwo wi thiini wa mutambo wa Inoro FM team ko Horia team Nance and team Nant jerirwa juke gata Shen Mwangi team Shen Mwangi ata person modo team ko Horia teams hey audo ka ufundithirio no tono twarirwo boarding na Morini ya chocolate Morini production na ni ndona maundu ta chocolate ino uraigua atia na muri mwego uguo ni uraigua ni kindo na haruta mukiha na ni uri na muri aguthi kuria na Morini muthenya ungi na ngitinda ngitengera fata riu ninge ni hena ga chocolate ya he ndakare haria handa ingira ndakuhiriria muturire igo hai mwire cino ane problem tiuri ajigua muturi de you know roda kugatena dathi hem ndakuhiriria goco ngaigua niko sawa iba kuhiria Jeff Muga ni ndiramenekia he na he Morini hende hari rutha Damuri atire Morini ira heke ndurahete umuthi ningi heke. What do you want with me 2026? I'm trying my best. What is wrong with you? Ndireritwo no ndugati-kuga we ambe uria ari nginyoni ne nducu to ndireritwo ambe uria ari
at least thakame ihote gũcera. I'm not feeling well. Yeah, sita go withdraw symptoms. Ndathi gũthoma andũ Facebook ati jo ũyũ tari wareto ndathi gũthoma iretu ndiraigua ũndũ Njoki Mũrigi ndiraigua ũndũ Policy ndiraigua ũndũ Kate Mudia gũtirũ ndiraigua Esther gũtirũ ũndũ no ndiraigua Mosara ndiraigua ndakinya Kevin menega Dynasty official gaigua igwa litwa Jomo Edward Eddie Gosho yeah nayo njiguando ito yerirwe le mato ninge mutemomo dociaraga moigo reke njoke nyumba baikwandu meregu nemo emothi ngakimbekaga irigo gosai mariganĩirwe no nembare ya mũgwero rĩrĩa rutagio njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mũndũ kĩerirwe ti kĩa mũtĩ ningĩ naguo mwarĩki ũrutage imathĩ kanyanyaine na muciarenda teagwo muthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo arĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe yagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ tũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire thirito mateire kanyanyaine na muciarenda teagwo muthamaki wa Roswa heanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire Friday Stars ya Mosaimo original watu wametuambia nyole mana hivyo na menya barasi zetu tiramuteithia niguo nurauga mashabiki mainoro kali kwaya mshidwe kwani asimama na sisi mama uga mate matwira tutingihota riu amacaria gukinya hau ginya ni muramura mita mujua sisi atukuri na kichwa juu yenu ta imagine niguo maranyandikira no ginya maturirie ginya maturirie we are tagging them along in our battles for better for us thukuru nĩ iracokwo na ciana nĩ irathiĩ kĩndũ gĩtagwo gũcoka thukuru wahota gũkorwo wĩna stress no nĩndĩrenda gũkũnengereria my mobi nĩ Januari ĩtagwo Januari nĩ nginyu na holidays rĩu nĩrĩkĩtie gũthira na rĩu nĩ mahinda ma kũrĩa rent school fees uniform of kuna indo nyingĩ mũno makĩria ũrabatara kũhihinya *531# nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca bas na nĩ roni na we nĩ ũracagũra kana ũkũrĩha mbere kana nĩ ũkũrengwo mũcara wa mũico wa mweri as long as we mwandĩke nĩ thirikari tutakusort my mobi tondũ we nĩ ũraihũria roni rũrũ ũtirĩ mũndũ ũrakũihũrĩria tondũ kodi ya roni ĩratũmwo thĩinĩ wa thimũ yaku *531# oro rĩu my mobi back to school bila astur kwani egetira genia ate gironire gĩtĩkĩu gĩikarĩrwo nĩ ũngĩ ate gĩtĩ gĩaku kĩarĩ kĩnene nginya kĩrakara ngĩona njerire ugwe tago njeri wa Gatanga no ririkane ũhoro wĩgiĩ we go tutazungumzia tukirudi wakana aka nĩ kega kademano tutemeu ugatema ex waku nitakiri sinaga ex tika iwe dawa igwe korasi
gotio Uturagera deine Kaba koe gotio Tete gea kuarea Kwane kare honyoke Urea oe kore mera Nago dudera vendo Teke kuire gotire Gede jota gede cha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Joyce wa mama Wewe kawatea Oi wa Mandela Mwana wa Sigomanda Gawe tuele ona naigua Ena guanda iguaga Aidori masiona lera Enota monda leraga Wadio ena ewane wakwa Nota yondaro nete Tuda wago kadoge sako Kenya ni amadharao Tuda wago kadoge sako Kenya ni amadharao Etege akuarewa Kwane kare ironyoke Kore aoe kore mera Nago dudera vendo Eke kuire gotire Gede jota gedecha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Wako iwa maito Oye kaguatea Wakataka Wakatash Neutotiganana Onakoro wale wakwa Iene tora niro Etoka vina duruare Nakegea na monyandi Nakenje kerange soe Ogwa niede na mwene Otamorimo watuko Ogwa niede na mwene Otamorimo watuko Etegea kuarewa Kwane kare ironyoke Urea oe kore mera Nago dudera vendo Eke kuire gotire Gede jota gedecha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Takweraga gotire mayuraga na tekie Takwera muheriangia Edakegira gengokie Niende deruteira Toikanie toke mosie No ede tamaya Kudeke gekorekire No ede tamaya Kudeke gekorekire Etege akuarewa Kwane ikare ironyoke Urea oe kore mera Nago dudera vendo Eke kuire gotire Gede jota gedecha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Nago tire mo feo Take tu gata kwa yoha Aya aya Wakataka Wakatash Sikia hiyo Aya aya Tako Jerry Wagatanga na Jerry amenyamaza siku hizi. Jerry wewe hutupatie muziki, what is happening? Odogemenya Jerry Wagatanga kule Yerinia. Jerry amenyamaza sana. Atu surprise tu mara. Surprise Jerry wewe. Tunakuogopaga sana na hits. Umenyamaza no niwe wagushokerire buru riri. Carolina fio ne wandiga. Wabegete part 2. Auze winaga Davi May, Rajimi, Giona totige hotana. Kalia madiga nagera. Rajimi mehango. Ate what? Ogo neko inoro. Jitagwo Jomoni. Ni na ni jitagwo wa Masalia. Na twi hamwe twi family ngima. Na neko ihuria turaihuria. Tugekenera ndagitata iyo. Na togwe wika tugakunengera ngari cia gukua. Ate no nginya ugithie thabari ciaku wega. Yes. No kuwe ni matereba mena wigiririki. Ti uhoro ati guthia kuoya ndereba kana taxi o yothe twe kura yumite. Utokera nginya ndereba ena license. Ona ndui kana ni muthurime kana atinde kwa imande. Nikio kwa wingo kwina matereba mathurime mena wigiririki. Maragutora thabari ciaku wega. No karingana ati ita customer wana wathie thabari ciaku na wingo. We no uranengererio cashback ukakihonokia oro kanyamu. Ya kwigotera Wigo thini wa thimu yaku ni undu muhuthu kuria gwa Play Store kana thini wa App Store u download Wigo app ugikuona ushaba kana utume kiugo Wigo kuri 20425 wabi thabari ciaku wega na njira igwete Wigo. Let's go. Changamkia Chrissy. Kuja nayo. We are still giving you money.
star 236 star 2 hash. Nenda maundu maku makorwo magikara wega na njira njega na njira thurime na njira njega wina mbeca ni uracoka thukuru ciana rent ni weo maundu maku no nginya makorwo makiagirira wega muno makiria nigetha ukorwo onawe wi mundu umwe mukenu. Imagine tukwete ngiri 5 kana ngiri 10. Imagine. Na ndona macoketie ciuria ri ciuria ici marorio ri ni ciuria huthu no wikaga kuihuria A Joy wa Macharia B Muturi wa Muiru akoro ni Joy wa Macharia ni wanyito kaheo point igana rimwe Yes. akoro ni wagwo kaheo point 50 tondu matirida point ciaku ciurire Yes. na ciuria ne huthu muno cigimaine na Inoro FM na thiini wa Andro imagine na andu 51 Wow. ni wa dogo wa chache sana Only. take that advantage wigihia point ciaku tondu point icio ciothe ciraturanirwo na tiri na point imwe irorira ciothe gaikio thiini wa draw star 236 star 2 hash na muthenya wa ruciuke mundu kahota na mbeca nyingi muno makiria na turakumagaria nginya thiini wa draw iyo mothe Joy ai Joy Joy ya Gukena Joy ndaigua ndĩ mũkenu Ngai nĩ ũndũ wa gũkuona ogurukaga ithu tiambi Yesu ino tene kari ndi wanyona ino nĩ gũtiga ndawa cia kũrebia kĩmwana njikage atĩa nĩcihũthĩra biũ hũthĩra nyamũ ĩyo nĩ nyamũ ndagucĩtie mĩaka 6 mĩthuru ĩkĩraga pabu ĩmwe ĩkĩraga mĩaka 7 nĩ arurumũka kĩrĩa theru ya Ngai ĩkanyonia nderira na caitani Samusoni Chabakari endete mũno gucĩrĩirio nĩ nderira kenjo njuĩrĩ ĩrabu mũirĩtu arĩ nyarari atoraga kanitha tegaga rũme nĩeririre na gĩcoka kĩhonoka Ngai endaga nĩguo atumia mwĩrute nĩgũcuka gũtegũte waratakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waharaga na kanjia gũtetia Ngai Nora ethumu nĩgetha ngwe gũtige tũburoti tũtũ twakwa wendie tuothe nĩguo woe njoroge mũkarie maica mũthuri athĩna mũgacokago kwao mũthuri agĩkwo mũgakomba kĩmwana mĩciĩ mĩingĩ nĩgũkora magegania ciana itoithe anikokago tuko nĩgũcuka gũtegũte waratakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waharaga na kanjia gũtetia Ngai Iria rĩriko mũthuri angĩtua tugaga na mũkingo mũkaka gũthamia kabote na koina ũgĩe posti mote mwene ya nabi arĩa moigaga Ngai witũ aroigo tondũ ndagĩtarĩ arĩ kũmutwo ihaki riboti ĩkiuma nĩ Joy anyuĩte njũru nĩgũcuka gũtegũte waratakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waharaga na kanjia gũtetia Ngai na Ngai nĩguo na ciana
Agĩtanda-inĩ atuĩtele kumbũka ciana ciugage mami nĩ watogora ona ithuarũme tũcoke mbarakinyo ĩkĩmana tanyoniĩra njamba mũthuri njamba arũmbũyagia gwake andũ moigage kũu nĩ gwa ithe wa ng'ania nĩgũcukagwo tegũte waratakwa atumia noyue mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waharaga na kajia gũtetia Ngai aira aya ndona mũndũ gwĩtwo naitwa nani ndona mũndũ gwĩtwo Paris wa Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ nĩ kwa interview o mutumia wa Njohi Paris ole kana tukite ni matiganite na hena interview ndona ikihiuka online na nĩ arakiuga we kwaria ma kwa mĩaka 7 ngakĩ hau ati Wanjohi atũraga toro nĩguo uga ta makama interview-inĩ ndarigwo Wanjohi nĩ we mũhũri wa thimũ gũkũ ndarutaga wĩra aka 7 kana o aramaanisha ndarutaga wĩra auga mĩaka 7 ndarutaga wĩra no rĩu interview meka ahingĩte nitakuhinga maitho makauga ukiona mtu anafunga macho ni muongo macambĩkite tondũ mĩaka 7 rĩ mariaga ki arauga we nĩ ũthiaga gũtua macani ona korwo no kilo 10 kana na kamũhiũko handũ kũrĩa atumia akirĩria magĩkirĩria mĩaka 7 ai nĩkĩ mũthuri atekũruta wĩra oro ũguo tumia ategũtũra toro how now nĩũremetwo nĩ responsibility yaku na no nginya rĩu thiĩ ngahang'e na ngĩmwĩra nĩ ndithiaga ũguo ũrerwo nĩ mamu wanyu ngathiĩ kũhũra umaraya aca Wanjohi nĩ thiaga kũhorania hakiri na thiaga gũtua majani tondũ ona ndĩ kũu gwake nĩ nduĩte majani mĩaka mĩingĩ mũno majani nĩ nduĩte mĩaka mĩingĩ na ona ndaumĩria kilo 10 o iria ndaumĩria niĩ ndiamakaga as long as nĩ ndĩrona gĩa kũrĩa na kũnyua rĩu nĩguo ndakirire ngĩona haha Wanjohi twaikarania hatirĩ ũndũ tũreka nake tondũ wa mbere Wanjohi ona angĩaria ũhoro wa ma ndarĩ wĩra arutaga mĩaka 7 Wanjohi atũraga toro tutingĩenda no twende kũigua rĩrĩ mwena ũcio ũngĩ wa Wanjohi tondũ nĩguo ũcio nĩ mũtumia wauga auga nĩ mĩaka 7 ĩ tũtanakĩmwa accused tuge atĩ nĩ maĩ tuigue mwena ningĩ kĩ wa Wanjohi onake ũhoro ĩgiĩ mĩaka 7 nĩ mũndũ agagĩtuĩka atĩ tweka atĩ nĩ kĩgenyo igĩrĩrwo kana nĩ ũma ndio tũrĩona interview yake onake akĩte no rĩu nĩyo aeka gwa kahinda gaka Paris nĩ Paris ndarĩ aria ona Wanjohi nĩ kwenda rĩu acokie rĩu hau ha mĩaka 7 o hau tu nĩ tamarekire na mwanake ũyũ wĩtagwo Gĩthuki wa Nyokabi ndonete kaũndũ ta kau no ndirĩ sure no nĩ tũgũkarora no kwĩra mũndũ mĩaka 7 toro nĩ maheni nĩ toro kai atĩrĩrĩ mĩaka 7 kai ona amenya angĩkorwo ndĩreka ithaburia rĩrĩ matininĩte mĩaka 7 umuhiki ucio weko tokorwo rĩngĩ nginya matara nginya courtship iyo angĩkoma hatakĩrĩ na thĩna iyo akĩrĩ arĩ wĩka angĩgĩcagũra toro no atumia ngari mũno ma exaggerate maũndũ iyo akĩrĩ yake ũika ng'a hau ndabati gũtarĩra ĩno ya kĩrĩa ndabati gũtarĩra ĩno matahikanĩtie abati gũtara kumĩra mahikanĩtie rĩu makinyĩte mĩaka 7 maybe I'm not very sure uzi tũgweterera mũtumia no kũgũthe rũhĩ gũthe mũthuri rũhĩ ũtukũ coka ambie kuga mbu njũraga onde ithe wa Kamau nĩthake gũtha na ithanwa thakĩra tũtukĩrĩ mohoro njĩra ya nguhĩ na Antibi Douglas Wang'ang'a mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro mĩaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 ataramu honge-inĩ itiganĩte cia mĩako nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gũkũ kaunti ya Nairobi ciĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ya waki kũrũmĩrĩra ngero iria ihanĩkĩte cia kũgũa kwa manyũmba
maugite namba nene ya ikari ya Nairobi matina githomo kiganu kigie kurora riria nyumba iri ugwatini wa kugwa ona kana riria ngicungirira mirimo kumana na mwakire muru. Na ta uria mwandiki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratariria, makinya ma bata na watho wa miako ni maragararwo na gikiro kinene na macungirira ni miako itari mikinyaniru. Riria riothe muikari wa Nairobi angiona hihi nyumba ni yambiriria kugia na kindu gigwitwo miatuka, iyo ni dalili ya mbere ya kuga nyumba iyo ndikarite wega na thutha wa ihinda nyumba iyo no ikorwo ikigwa. Ungiona nyumba kuringana na uria rugamite ni yambiriria kuinama, kiu nakio ni gitumi kingi kinene muno kiagirire ni gutuma mundu athame nyumba iyo. Matongoretio na Engineer George Wahome ataramu aya meyumiretie guku Nairobi wariria muingi cigie mawatho na mitaratara ya gukinyaneria miako miega na withema na mirimo na mitino ya mahinda kwa mahinda ira yumanaga na wagarari wa mawatho na mitaratara ya waki. Hamarĩtwa njĩtagwo Engineer Anthony. Mũndũ agĩaka nyũmba agacaria andũ arĩa licensed engineers na material iria arenda gũtũmĩra akamba make sure material tested. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũtwara laboratories icio ũgathiĩ ũgekĩrwo testing material iria ũrenda gũtũmĩra, kagoto, thimiti, cuma, nĩgetha kamenya nĩ ũratũmĩra material iria njega. Rĩu ũkorage ona nyũmba nyingĩ onakorwo itiragwa thĩinĩ wacio, ũrakora nyũmba ĩyo nĩ statin ĩraguma ĩkarehera andũ mĩrimũ ĩrĩa maraikara thĩinĩ ta mĩrimũ ĩno ya respiratory system. Mathingĩrĩirie harĩ na bata honge ngũrani cia waki kũnyitanĩra gũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩtaratara ya waki, makiuga ona marĩa matũrigicĩirie nĩ marĩ na itemi nene harĩ matua ma mĩthemba ya mĩako. Kũrĩ nyũmba cigwaga nĩ ũndũ wa rũhuho, kũrĩ nyũmba cigwaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ithingithia kana mbura rĩrĩa mbura yaingĩha mũno. Koguo rĩ, ũrĩa tũngiuga nĩ gweterera riboti cikarutwo nĩgetha cikoiga nĩkĩ kĩratũma nyũmba igwe. No kĩrĩa kĩũĩkaine mũno nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makanyihia material, makanyihia thimiti ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo atĩ nĩgetha mũndũ asafe kana agatũmĩra material iria citagĩrĩire. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ bũrũri-inĩ ũretio gũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno hamwe na kũrũa ungumania sekta-inĩ ya waki. City Inspectorate kana kanjũ nĩ magĩrĩire handũ ha gũka kũharazia andũ saiti, nĩ magĩrĩire nĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo field inspection dates. Mwakorwo nyũmba ĩgĩthiĩ na mbere, akorwo na field officer ũatacĩtwo harĩ afisa ũrĩa wa kanjũ atacĩtwo area nĩ arakĩra gĩceraga saiti kuona wĩra ũrĩa ũrarutwo, tondũ no gũkorwo na nyũmba njega mũno iratathi-inĩ ĩcoretwo nĩ architect na ĩgacorwo nĩ engineer, no ĩcoke yakwo ũru kũrĩa ground, nyũmba ĩyo no ĩrĩkate no ĩrĩgwa. Andũ nĩ hamucio gũtũginotana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũnyihia ngarama ya ũtumi wa nguo cia uniform na njĩra ya kũgũithia magoti ma thitima hamwe na kũreha indo cia gũtuma kuma nja ya bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atumi a nguo thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩrĩ gũkoretwo na mateta ma ngarama ya igũrũ ya nguo ici makĩria mahinda-inĩ maya ma kũhingũra thukuru. Na ta ũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria, iganda icio cia gũtuma uniform nĩ itemete itemi nene harĩ gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, iganda-inĩ cia gũtuma nguo cia thukuru, ũũ nĩguo gũkoragwo o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya ũtumi kũgerera macini ici cia mwanya. Thũgũrĩ ĩno ĩgĩtema itemi nene harĩ gũteithĩrĩria arĩa mokaga gũkũ kũgũra uniform gũciamũkĩra na thogora wa thĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Mũthoka, ngoragwo ndĩ bundi gũkũ Gĩkomba, ma track suit, nĩ ndumaga jumper, ona indo ingĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngeneire Mwathani nĩ gũkorwo ndĩ handũ-inĩ haha, tondũ nĩ andongoretie nginya nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa na wĩra ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ene iganda thoko-inĩ ĩno maugĩte ngarama ya ũtumi wa nguo ici nĩ ũrambatĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa uniforms kwambatĩra. Oka nĩ thirikari na igoti rĩa macini ta ici, igoti no ndĩmorie matũrore mũno ũhoro wa kũ-import kĩndũ ta gĩkĩ. Kĩndũ gĩothe tũna import, magoti me igũrũ mũno. Wathiĩ kũrehe kanyamũ ta gaka ũkaigua ũrĩa wagũra gũkũ gagĩkinya gũkũ nĩ double. Kamau Gĩthĩnji ũrĩa wĩkũranĩire gũkũ Gĩkomba kumana na ũtumi wa nguo ici cia thukuru, augĩte ngarama ya thitima nĩ yambatĩrĩte oro hamwe na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo ũgũri-inĩ wa indo na iria ihũthĩkaga gũtuma ta macini, uthi oro ũndũ ũmwe na ngora. Thirikari nĩ tware magoti ma othi nĩgetha mahote kuona mbeca. Increase magoti tiguo ũgũtũma thirikari yone mbeca. Maugĩte ona thengia ya thogora wa igũrũ no matemaga itemi nene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra na mba nene arĩ nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Uniform ũkĩona goro nĩ ũrĩa matoinĩha, no manjũka gũkũ Gĩkomba nĩ mekuona na bei ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩa ĩkũruci nginya mũciari ahote kũgũrĩra mwana
uniform 2-3-4 at least handu akugura imwe omire wega no gutuma ni wira mwega muno tondu in fact ungituma muno the more uratuma the more animo maume guku na 2,000 okuringana na uria uratuma uguo ni wira ta mawira maria mangi matitigitwo na thutha guthingata thirikari kuhika kumarikiria waki wa thoko njeru ya Gikomba na niguo na mahote kwandandura biacara ciao taruka yonde kiuraigwa ati muciari wothe ni aranegena ni garama ya uniform thoko teria ingihinguru kugia andu aingi ta ithuĩ kiwango gitu gia kwendia uniform raithi maundu ma uniform na thina uyu wothe ni wathira handu-ini ha Inoro FM kuma thoko-ini ya Gikomba guku muciĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Muthia mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie thirikari makuruhanie mĩbango-inĩ yothe ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie thutha wa gĩikaro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali makiuga nĩ makoretwo mategũkuruhanio mĩbango-inĩ mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa ambunge mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kuga nao maigwo metha-inĩ ya mĩario ya kwambĩka gĩtama gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Francis Madia tutirihire na ici. Mbeũ njĩthĩ aya makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu morĩtie thirikari makuruhanie mĩbango-inĩ yothe ya ũthii wa na mbere. Ũyũ nĩ Joseph Chiwaya, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Kwale. Wacha wale viongozi ambao wameanza huu mchakato wa kuleta watu pamoja, na sisi kama vijana tuweze kuhusika katika huo mchakato. Tuje tuitwe, tulete yale zile shida na yale maoni na mapendekezo. Tunataka tuhusishwe katika masuala ya maendeleo. Tunataka tuhusishwe katika mambo ya kujenga sera. Tusiwe watu ama wafuasi katika masuala ya siasa. Maradhi na mbere na kuga kwa kahinda karaya nĩ matigĩtwo nja na ihinda nĩ ikinyu ona makuruhanio mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ. Ũyũ nake nĩ Elizabeth Jackson, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma Mombasa. Sisi kama vijana tunaamini ushirikiano na kuwa na kiongozi mmoja mwenye anatuelewa maslahi yetu, mwenye anatuelewa matakwa yetu ni muhimu zaidi. Na kiongozi huyu tungependa anapofika pale katika lengo ya kula National Dialogue aongelee masuala ya Mombasa na aongelee masuala ya vijana wa mama na vile wazee. Oho mathiĩte na mbere na kuga mũbango wa Nyota ũbatiĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ yothe gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maigithia maũndũ-inĩ marĩa mangĩmateithia. Kahinda-inĩ kau nĩ morĩtie minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho atigĩrĩre mĩgambo yao nĩ yaiguĩka. Dan Otieno nake nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ gĩcũa-inĩ. Ali Hassan Joho yeye ndio imeonekana ako katika ile kipaumbele ya kuleta watu pamoja kuzungumzia ukanda wa pwani. Ndio maana tunasema tunaamini kwamba sisi vijana na yale mambo yenye inatusumbua tukiketi chini pamoja na yeye wakati atakuwa anafanya mazungumzo yake pale mbele ataunganisha mpaka maoni yetu kama vijana. Manake wakati huu hatutaki tuambiwe tutakuja kuwafanyia. Sisi ndio tunataka kuseme mtufanyie hivi na hivi na hivi. Oho mathiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumagĩria mĩcemanio-inĩ na maũndũ ma ũthii wa na mbere nĩguo matigatigwo na thutha. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana, ngorono ya wonjoria, ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmba rũhonge rwa ũigithia wa irio cia mahiũ muoroto-inĩ wa kũrira mahiũ na makĩria ma ndũrĩrĩ cia arĩithi kumana na mahiũ mao gũtoragio nĩ ng'aragu.
Minista wa urimi guku bururi-ini Mutahi Kagwe augite ihinda ihituku ria ng'aragu ni riacungiriirie ikuo cia mahiũ matanyihire milioni 2.5, akiuga no nginyagia bururi warire mitaratara ya kwitanaga na thina ta uyu utanacungiriria hathara indi ti kuhanyukaga riria maundu mehiriirie. Hamwe na irio iria igukorwo ikigithio thiini wa ruhonge ruru ni nyeki nyumu muthemba wa hay, mahuti mathie na kuigithio kana ni silage, mihang'o iria iritabanagio riria kuri na bothi wa mahuti bururi-ini kuma thiini wa kaunti ciothe. Sisi kama serikali tunanunua chakula, tunaweka LCPB mahindi ya kutosha, so that if we don't get a crop of maize we can distribute the strategic reserves that we have. We need to do the same for the dairy sector, for the livestock sector. Ndio counties ziwe na viwanda, ziwe na godowns ambazo tunaweza weka silage na hay. Ngorono ya wonjoria. Murangiri umwe kuma itura ria Gaciĩ kaunti-ini ya Kiambu niwe muhotani wa ciringi milioni 1 giuthi-ini kiria kirathie na mbere kia Shangwe E25 gia kambuni ya motungata ma ukinyaniria wa thimu Safaricom. Joyfrey Kipkoech wa ukuru wa miaka 49 niwe muhotani wa 15 thiini wa giuthi giki. Kipkoech atariirie ekuhuthira kigina kia mbeca icio kurihira ciana ciake bithi hamwe na kwandandura urimi wake wa ng'ombe cia iria mugunda-ini wake kaunti-ini ya Nandi gatagati-ini ga tabarĩra ingĩ arĩ nacio. Na iguru ria kuhotana ciringi milioni 1 no acokete agathukirwo ciringi 250 harĩ ni cia guteithĩrĩria itura riao, akiuga gucierekeria waki-ini wa muciĩ wa aria matehotete gicagi-ini kiu. On December tarehe 5 nikapigiwa simu tukiwa training station mahali, although sikushika simu lakini wakanipigia after 2 days again, nikashika wakaniambia wewe ni mshindi kwa hiyo Shangwe 25. Sikuamini, najua Kenya ni Kenya, sasa nikasema hii sasa hii wananienjoy. Nikangoja nikapigiwa simu kadhaa ndio nikaconfirm ni kweli. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Nokuthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ndubia nĩ aciana. Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ti kwa nyũkwa onge. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue
ngeruta kiremba na ngeikia kioro. Juma Gĩcagi nĩ ndararaga kesha kanitha-inĩ kĩũngano kĩa arĩa atheru. Ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu, metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo. Ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu, na gwathera niĩ ndĩgagũre mũgima. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũĩ kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Njoroge wĩ Atlanta, Geithĩka brother. Juma Gĩcagi nĩ ndarutaga wĩra, ngarahama wĩko mega ma Jehova. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko, kanuthu ndũragia mũhuko ta ndawa. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko, o ithano nginya ngundekai. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũĩ kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Kevin Dope wa Kĩgumo, Ivania Kĩgumo. Juma Gĩcagi nĩ ndĩhumbaga wega, kĩremba kĩega na ibiriri nyoroku. Ndoka Nairobi ngĩrũndige Gĩcagi, ũmũthĩ ũyũ niĩ njĩkĩraga tũnũi. Ndoka Nairobi ngĩrũndige Gĩcagi, hapo ngĩambia gwĩkĩra tũnũi. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũĩ kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Juma Gĩcagi ndiendaga kuona rũme, ndikahĩngĩcwo njũre njĩra ya muoyo. Ndoka Nairobi niĩ ngĩtuĩka mũtana, Kamau Njoroge bata moimekane. Ndoka Nairobi ndatuĩkire mũtana, nditambũraga bata nyone kanuthu. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũĩ kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Baba maitũ nĩ ndakĩmumborera, kĩremba gĩakwa nĩ ndaikirie kĩoro. Kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo, no nĩ herete o ta mwana ũrĩa horete. Kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo, no njoherayo o ta mwana ũrĩa horete. Gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũĩ kahonoku ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Virginia, wajiarire goro, oka. Sikia utamu wa rumba. Maina wa Afro Studio, hapo. Thank you. Etagwo Mugure Princess Roberta kamera makere etagwo gĩkĩ kĩroro ithaa rĩa kerĩ rĩa kũigua wega, ithaa rĩa kũihũria. Etagwo Joy wa Macaniki ni fatara baki. No kanjĩkĩra hau. Iwanda tu ni uru. Kana tu kangĩkĩra boso ini uru riregere fati kũrutwo na ate.
Athogo thibitari. Eko thibitari haraihu. First utakinya thibitari. Kumojo. Acha kana kangikira boco iniuru kana bebe ihatira hau thini. Kira baki. Yeni. Agathimura. Yo no first aid ya mbere. Kidaga kirwo baki iniuru ringi. Acho. Boco karinga ruthingo. Gai. Mutana kinya thibitari ukageragia. Kala mukuna karwa. Kuringana eri guthi ciothe ciumaga. Ai. Tondu guku ni Koinoro. Na nie ndigitagwo Njoe wa Macharia. Na ndigite. Gitagwo mutaramu. Mutaramu amaundu mege maini na maundu ma mucii. Mutaramu ni uri tute. Niguo. Utatutupa siku moja. Nakuja kututupa. Mkiwa na nani? Unajua unafaa unakuwa creative too before ufike at the next level. Unajua wewe creative. Yeah. Yeah. Tiati riu ati. Adi weciragia uguo. Kaundu ogothe no birithi. Acha unafaa unajaribu. Gwireria twarie. Tagwira ringi. Ko ni Joyce go na ingia ina nakie. Joyce, gwireria twarie. Dari na hakiri no kuma. Oero bero riko jomo. Hakuna. I'm a sing along. Music and me are two different things. Yes. Na wewe ushakubali. Nishakubali. Those are two pathways. Denye sijui. Utire bwana rumo ogiwa huyu. Hapana, mimi musical hapana. I'm not musical. Tatu daisi nugu ajuri oguo. Akirisia kwa sie blank. Ginyake. Ona ke. Ana tiga ruginya rwaku. Ni atia. Maginya rwaku rutige ineka. Ya nyimbo cia kwa Ndũĩ. Ni yokoro ina hakiri. No kuma rurimi. Ege gwikirira o sing along. Niro riko ge sing along. Geria oro ogwigirira. Joyce ru. No rwakiura. Ndira ni acigo icio biũ. Nduma mogoyo. Ndugu ina. Urugeria. Ruru riko. Kuri wei. No ratheruka. Kuri we ruri riko. No ratheruka. Titi korukirugwo. It's still hot. No nasema kwako pia ni ndiro rarugo riu. Ndetha githemba kiu. Wana ndiro rathikiria rwimbo riu. Andiro raru. Yono turana riu. Joyce, gwireria twarie. Ene njue ngai. Kuri hai Joyce. I know we're not tarire. I am no. I don't know the words. Your facial expressions. No, I don't know the words. That one you are pretending. No. Be serious and sing. I don't know the words. Why are you? No, I'm saying me? You don't know the words. I don't know. Stop those facial expressions. Then why do I know? Uineko inatigana na expressions. Deto edoe. That's Njomo for you. Deto edoe no ina. Just stop. You're not the judge. Atakiri guo ina. Stop the judge. Ina gante. Akiri mashabiki marauga ko. Tigana mashabiki. That's Njomo. Ekore ha. Ina weno ambe. Neti kwenda kwa ni wendo wanto. Mashabiki mauga. Nitakio we. Ni urorega. Ai. Uinaga guo? Ye niguo unyinaga. Ona nyinagira ku. Mabere ndithi yakwa ya. Giria kamweretho. Giria kamweretho. Ithaa rĩa kerĩ rĩa kũgeithania. Akũigua wega. Mũrĩro wa mũgũnda ya twaronaga na ikinyaĩ koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Nake nĩ kũrigwo Joyce ũrĩa ngera ciari momenyo tũiye gwakwa. Mũrĩro wa mũgũnda ya twaronaga na ikinyaĩ koguo akamenyana kĩ atĩ nĩ waikire Joyce. Nikuona kwagĩrĩire ndũkamenyithia ciariĩ atĩ nĩ waikire tuheo kĩrathimo Joyce. Ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ no ndingĩaga gathenge ikangĩrĩo na ciari. Gĩtũmi ona gĩtunywo mwanaĩ ĩikagĩrio mũkũĩ ũguo nĩ kwenda kĩndũ Joyce. Akegiragia gũkĩ ĩgunde na mweke reke tũkaramate kwanyu. Nĩũĩ one gĩtunyũ mwana nĩikagĩrio mũndũ reke tũkageithia ciari. Nĩũĩ kũramata to rĩrĩa ingĩetha mĩrongo
ati ndwarira ciari Joyce Joyce ire na hinya muingi ondinjaga gathenge karione ciari Joyce ombere na merio mekinyaneru ne meiganu Joyce omenyo tuire gwakwa Hey, kabete motulia, na nigede motulie, tukito gaserere asiari. Joyce, ire na hinya mwingi, ondinjaga gathenge, karione asiari Joyce. Ombere na merio mekinyaneru ne meiganu Joyce omenyo tuire gwakwa Hey, kabete motulia, na nigede motulie, tukito gaserere asiari. Shapkanae, Joyce, uramata tolera ikeda mirongo. Hapo, wana ruengo, oka. Uria muturathi ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi nä å mä ri ya mä tambä ä gagätamba å gå tamba må å gagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihåkanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nä må tä må nene ä koretwo ä rä kä gunyä kå rä arä mahiå heirwo nä å rugarä wa må tå rä re Inoro radio nä tå kenetie må no nä tå teithagia må no tondå harä kumä ra kaå ndå nä mateng'eraga na ihenya må no ona rä mwe tå makoraga nä makinyire mbere itå ũguo radio ya Inoro nä ä rutä te wä ra wa bata mo maciaro maguo magagä korwo marä kä guni kä aingä nä må cio wo tå ginotana ona mburoka irete Inoro noyo iracina mũhu Inoro FM nä tuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Ona thengia wa nyarari cia bururi timu ya Harambee Starlets gwikora gikundi-ini kiumu makiria mbitĩka-ini cia WAFCON. Coach wa thukuru wa imwana wa St Anthony's Kitale Peter Mayoyo aroiga airitu aya maya gukana makia aige. Starlets rungu rwa coach Belden Odemba amare thiini wa group A na timu cia Morocco, Senegal na Algeria ngaragano-ini iria igathakwo kuma tariki 17 mweri wa 3 nginya tariki 2 April mwaka uyu wa 2026. Kulingana na mimi nafikiri huu ni mwanzo tu wa ngoma kwa timu yetu ya kike. Wanavyosema Waswahili, mwanzo wa ngoma ni lele. Siwezi sema kwamba tunaweza tarajia makubwa sana kule. Lakini tunaweza kujisajili kwenye mepu ya uchezaji kandanda katika bara la Afrika kwa matokeo yote yale ambayo yatakuwa mazuri. Airetu wa Morocco tayari marikabe magithagathaga mbere ya ngucanio ici mwaki cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Na bitika cia girigia chairman wa Itugi mwena wa ward ya Kahubu-ini kaunti-ini ya Murang'a irainĩkĩrĩra weekend ino kuria ngaragano ya gwetha namba ithatu igathakwo kiumia thaa 7 cia mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Mugumo-ini ĩrĩ gatagatĩ ka Kairi FC na Bogo-ini FC. Gũkũ nayo ya gucaria njorua cia bitika ici ikiambikwo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ oro kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Mugumo-ini kuranyana cia Kieni FC igatindĩkana na Donga FC. Bitika ici irĩ na itanya rĩa kũiga mbeũ njĩthĩ marĩ na maũndũ mareka nĩguo kũmeherania na kuigirania mitugo-ini mĩũru icagi-ini.
Ja wa bũrũri ĩkĩrabu kĩa Liverpool gĩtigakorwo na motungata ma mũthaki Mohamed Salah. Ngucanio yao ya kiumia ona thengia wa coach Ancelotti kwandĩkithia no ende akorwo timu-inĩ magĩthaka na Burnley mũthenya ũcio. Salah na ũrĩa ũrĩ na ngucanio ya mũthia rũciũ ngaragu-inĩ cia AFCON, FIFA yugĩte no nginyanagia akorwo na aruna ake timu-inĩ nginya kĩroko kĩa mũthenya ũyũ ũngĩ thutha wa ngucanio, ũndũ ũrĩa ũngĩmũhingĩrĩria gũkana kuruhania mũthako-inĩ wa kiumia. Salah akĩambĩka ngucanio ici akoretwo oimĩte kahinda-inĩ karitũ gatagatĩ gake na coach Ancelotti. Rĩu Liverpool ĩgĩeterera nginyagia arĩkia gũtungata na timu ya Misri nĩguo akorwo agĩcokereria. Muthia nyavara wa ihinda kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United Michael Carrick thutha wa gũkorwo na ihinda rĩa kwĩnora na gwĩbanga na athaki Old Trafford, rũciũ nĩrĩo arĩ kĩgeri-inĩ rita rĩake rĩa mbere ngucanio-inĩ nditũ ya ligi ya nene Ngeretha APL Manchester Derby makĩnyita ũgeni Manchester City. Carrick gũkinyĩria rĩu ndahotete gũkinyanĩria matanya na wendi wake harĩ ũbangi wa timu ĩno, ĩndĩ aya gũgakorwo na mweke ũcio kĩmera gĩũkĩte angĩkorwo nĩ agakindĩrwo ta coach wa Manchester United. Carrick mũthaki wa tene gũkũ aracemania na Pep Guardiola ũrĩa ũthakĩte ngucanio 13 atarĩ mũhote, ica ikuhĩ ithatũ akĩandĩkithia draws na gũteithĩrĩria Mikel Arteta kwambatiria Arsenal gacũmbĩrĩ ka kũiga mwanya wa pointi 6. City ica ikuhĩ makĩongerera hinya mwerũ makĩgũra Antoine Semenyo kuma kĩrabu-inĩ kĩa Bournemouth. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuhiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Arĩa othe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo thĩinĩ akinyu, na niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ. Karingira wahotana roho egũkũmĩrĩria ndũkamake, twĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ. Nawe nĩ ũkaigĩrĩrwo wahotana, roho egũkũmĩrĩria ndũkamake, twĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera harĩ Jesũ. Yocio wagwĩtire ume thutha, ena hinya wa gũtoria caitani, roho egũkũmĩrĩria
ndukamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu. Ona thĩna ngĩndega ndingĩmaka nĩaregire Jesu mbere yakwa tondũ nĩakũninwo ndingĩmaka ngwĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu. Tũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico nginyĩre nginyo cia Mwathani Jesu roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu. Kanitha mũtheru nĩwetereirwo nĩũtuĩkĩte mũhiki kũu igũrũ roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera mwago nĩ wa harĩ Jesu horera horera Friday mudi wa Friday nĩ wambĩrĩria au hane harĩa hakinyaga nginya ngauga Jomo wa Nyathira mbia ikarange ũguo nyambe ndĩmũhutangĩrie rũngĩ nĩgetha mwana wene tũrĩre njoka ndĩmũtware handũ njoke niĩ njoke araria mũtigia kĩanangĩka thank you Ngai Kemete Bethani njare amugate wa muoyo Mugai roho warigwo nĩ hitho Atijana waluko huti na nduone gĩthima Yahete mugate Ngai ngũka maitho Ũrĩa aire arutwo magĩthiĩ mau Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Marĩa mugate makĩmũmenya Yahete mugate Ngai ngũka maitho Ũrĩa aire arutwo magĩthiĩ mau Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Marĩa mugate makĩmũmenya Kuiguria Joy wa macicomo Mũthamaki wa thĩna wa igũrũ Iwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa Na ndĩ rũgendo-inĩ we nĩwe mũgate Na nĩakahe muoyo ndakinya igũrũ Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga O marĩa mũgate makĩmũmenya Yahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga O marĩa mũgate makĩmũmenya Agarũrũki na arĩa matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu Ndũkagaya muoyo twakinya igũrũ Yahete mũgate Ngai ngũka maitho Ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga
maria mugate makimumenya yaete mugate ngai nguka maitho uria heire arutwo magithie mau ari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya nituihurie ni ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria nituihuria muthenya ni uroka thina iguru ithire aria mariraga magirio maithori aria mahutagira horo wa muoyo ni makahunirio metha-ini ya Jesu yahete mugate ngai nguka maitho uria heire arutwo magithie mau ari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya yahete mugate ngai nguka maitho uria heire arutwo magithie mau ari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya kuihuria Pole Wamboi Tondo gutire nonge Ukaira mwathani Tene tene oginya yaenderea Oi matheno oginya yaenderea Oi matheno
ndangihona atigarĩtie nini hĩndĩ ĩyo marakorwo magĩkwĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ arakwĩra Ngai akiuma improve. Na ndiũ kana by the way nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ kũrora mũrwaru. Aingĩ nĩ makoragwo na tabia ĩyo. Ũkona mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ kuona mũrwaru ũcio nĩ mũrwaru piũ, nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire piũ, no sawa kũmũhe mwĩhoko mwĩre Ngai na nĩ wa improve mũno. No ũkiuma uja sirikani yakinya rũciũ. Why now? Very bad. Why now? Oguo amuhe mwĩhoko rĩ. Ikara ũguo mahoya-inĩ mwĩre nĩ anga mũhoere ũguo. No kera Ngai eke kwenda gwake. Exactly, no tia gũthiĩ Tususu nyingĩ. Ũrĩa twamuona ũcio. Na imagine witũ na Ngai. Ndakikinyia rũciũ no wakinya hau. Karĩ wahena muoyo. Wakinya hau atĩ ũyũ improve ĩte wena nĩ ũkaheo rũtha rũciũ. Rĩu wakinya harĩa nja ningĩ kanua ta akĩahona ũgaconoka mũno tondũ ũndũ ũcio ũrathiaga kwa mũcene rĩ. Moka ndwambaya maithe mũtumia ũcio ga ndũngĩhona. Ndakwĩra augaga gũkũ ũrĩa wĩnyĩrĩrĩkĩire. Atwĩraga ndũngĩrara. Onake. Ndũngĩtiarata. Bara yambĩkwo ũguo na rũmena. I'm telling you. Inaisha hivyo. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu. Inoro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩwe wĩ metha-inĩ ya mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Wanaciara thaa 10 nĩ ũgakũmenyire President Ruto kuga Kenya ĩkirie gũkinyĩrĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa UHC. Ataaramu a mĩako gũkũ bũrũri-inĩ gũthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthema na mĩako ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Na atumia uniform thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkaya nĩ magoti maingĩ marĩa mahotometio wonjoria. Nĩ mohoro na njĩra nguhĩ wona ciĩhanda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 12. Ndakwĩra Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩwe thĩinĩ ya metha ya mohoro mũthenya wa mũthĩ. Koguo nĩ arathiĩ na mbere na gũgĩka atĩa? Gũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Amerika gĩatũma Auntie wetiga wena ni ũriunĩka guoko we. Nĩkĩ ũyũ? Father Bogwa. Aenda kuya content. We. Wĩra wake nĩ kuya content. Record. Hiyo acha kuchukua. Amerika Auntie aigo ciothe rĩ. Auntie agarona ata ndĩ mũtũ mwega. Nĩkĩ? Aginyandĩkĩra President Ruto. In capital. President. Yonaga ta ingiuga ũũ. Ata akiri cia kũirio thutha. President nĩ simoro. Oginya harĩa he Ruto. Nĩgetha ndũkauge atĩrĩrĩ. Nduonire. Andĩkaga na caps. Ihoke mwathani. Ira inafaa. No nĩ hithukaga meciria. Rĩtwa rĩa mũnene rĩ. Mũnene wothe nĩ batiĩ kwandĩkwo ũguo. Ĩni. Okay. Tarĩu rĩa Jeff Kuria ndũbatiĩ kwandĩka atĩ small. Nĩ batiĩ kwandĩka head of radio. Akinya ha Jeff ukandĩka na JEF. Na caps no ĩkĩra bold. Auntie andũ ajokia. Ha. Aurora ona ta mũingĩ hithuka meciria mũndũ twarutithanagia nake wĩra handũ. Takore rĩmwe meciria nĩ mathia ũguo. No rĩu nĩ rĩu nĩ ndawa. Tene wena ndikuwa nĩkũ no rĩu kwĩhĩndĩ akinyire handũ nĩwe wathomaga mohoro. Aciria rĩ magĩthiĩ trip. Hĩndĩ gũtiarĩ computer ici nĩ tene wa tene. Nĩ rĩrĩa mohoro mathomwo na maratathi. Kũiguaga mũtongoria wa bũrũri President Daniel Arap nĩ hĩndĩ ĩyo. Arap Moi. No rĩu athomaga athomaire tathi tondũ no nĩ athũkire mũtwe na tũtiramenya. Agaikia karatathi na gũkũ kau agaikia akĩrĩkia studio Njeta magendi. Ihara kĩara kĩa maratathi. Mũthenya ũcio akĩrega gũthiĩ Gĩkoma production. Ũrĩa wĩkĩraga rĩu tabarĩra tarũ ũrĩa nĩ amokaga ĩrĩa wa Karura. Wakarura anyitwo rũcinĩ. Yes. Makĩiguo rĩmwe mũrango wahingũrwo kĩndũ thaa 11 makiuga mbu. Akiri rĩithire trip ona te mũciĩ. Ekomera. Hĩndĩ ĩrĩa tuonanĩte ũthiũ waku ũkakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka. Waĩndaire ngĩrota mũthondekete ũhiki mũkahikania njuma ũndige hana kĩũria. Mwendwa
wakwa mama kamusimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru tigwo na wega reke thi Amerika thinga thomera wira wa kuraga ngita athie miaka mugwanja geria kunjeterera undu magire mbica nyonage ta twinawe mwendwa wakwa mama kamusimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru eria gutuma mbica nyonage ta twinawe ruraya ti Nairobi ate njukage miditamu ithuĩ ndagũtiga mwendwa kũhĩnja mũno gĩciria ngĩcoka Kenya ngoka ndĩ na mũthũngũ mwendwa wakwa mama kamusimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo wagakuona na thina no tukona na iguru ininguhoya Ngai mwendwa unjeterere ona wahana ta cucu ndoka tuhikithanio we munyandi nendo inge maturagwo mono ria tutanite tutegwitana mirura wendwa wakwa mama kamusimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo agakuona na thina no tukona na iguru mutheni ngwenda kuhoithia tukirikia mutheni na mudi mwega muno ni ubatie ngwenda kuhoithia tukirikia makahoithia ikira rwimbo rwina gospel tuthagathaga okay mahoya ta mau matira maitho nekurugama oi na nitureithe na ria mwana na ria mutheru gutuike guo gukugeithia Maria muyure ni wega mwathani ari nawe uri murathime kuria kaothe na Yesu mwana wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithuĩ riu na ihinda ria gukua gwitu ni gutuike guo arokumeithe na mwana na muoyo mutheru takabiriria na hingo ciothe magana-ini mothe ma miaka ni gutuike guo ni ngumburira Ngai the kihoti yothe ona inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩĩra nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma koguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria hithingi hingo ciothe araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere mwathani Ngai witũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo ndirenda kĩrathimo kĩa mũico cokia moko macio thĩ inukai na thayũ wa Kristo show itu ya kũihũria nĩ yathira mwathani arogatho arogatho Moko ine magogo, tejeje
Tuje kanini tufanyike uwetu. Yahoya, yahoya, yahoya jitororere na vimo vyangu. Yahoya, yahoya, yahoya jitororere na vimo vyangu. acio metagwo Ting'ang'a Catholic Choir arå rwätagwo nginyũkĩtie arå rwakinya wega hakuhĩ thaa 10 cia hwainĩ rũu nĩ rwega ma na nĩ ithaa rĩega mũno rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrũmĩrĩrie tabarĩra ya shosho. Rĩu karibu sana mũthenya mwega wa Feel Good Friday. Maũndũ nĩ maingĩ mũno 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 marĩa tũkũharĩrĩirie no mothe marĩ kinyanĩra wona twamba twaigua mohoro na njĩra ndaya marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Ng'ang'a thutha ũcio shosho mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ma nĩũganĩtwo kũrĩa Ting'ang'a mũgambo ũcio ũraiguĩka na wa Babanish. Jambo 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 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moge nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. President Ruto kuga Kenya ikirie gukinyanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa UHC. Ataramu a mĩako gũkũ Nairobi gũthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthema na mĩako ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka
Na atumia uniform thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkaya nĩ magoti maingĩ marĩa mahotometie wonjoria. As we embark on the journey to move Kenya to a first world country, we seek your partnership, your support, and your prayers. Rĩrĩa rĩothe mũikari wa Nairobi angĩona hihi nyũmba nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩatũka, ĩyo nĩ dalili ya mbere ya kuga nyũmba ĩyo ndĩikarĩte wega na thutha wa ihinda nyũmba ĩyo no ĩkorwo ĩkĩgwa. Ũngĩona nyũmba kũringana ũrĩa ĩrũgamĩte nĩ yambĩrĩria kũinama, kĩu nakĩo nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno kĩagĩrĩire nĩ gũtũma mũndũ athame nyũmba ĩyo. Ithuĩ ciaca ici nicio tũtarenda cithiĩ na mbere gũkũ Ngũriba. Ithuĩ tũrenda wĩra, maendeleo. Ekoti maendeleo anake aya me haha mangĩrĩkũ. Uniform gũkĩona goro nĩ ũrĩa matoinĩha no manjũka gũkũ Gĩkomba nĩ mekuona na bei ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩa ĩkũrucukira mũciari ahote kũgũrĩra mwana uniform 2 3 4. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari nĩ tacũkĩtie makinya mbere harĩ kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ruto augĩte thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe na njĩra ya raithi nĩguo UHC ĩrathiĩ o ĩgacĩrĩte. Let me also congratulate the members of this community for their participation in our health space, and to thank members of this community who are working with us towards making health not a privilege for those who can afford, but a right for every citizen. 28.5 million Kenyans today are registered in SHA as part of our program of making sure that access to health is universal, reaches every citizen. Na mũtongoria wa bũrũri ekwaragia thukuru-inĩ wa Aljamia mwena wa Karen kũrĩa kinyĩrĩirie kuga bũrũri wa Kenya nĩ nginyagia ũkinya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mehotete thĩinĩ wa thĩ. As we embark on the journey to move Kenya to a first world country, we seek your partnership, your support, and your prayers. We are confident that with your partnership, your support, and as we build synergy across this nation, we will be able to transform our nation. Ataramu honge-inĩ itiganĩte cia mĩako nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ gũkũ Nairobi ciĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ya waki na nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkĩte ya kũgũa kwa manyũmba. Maugĩte namba nene ya aikari a Nairobi matirĩ na gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ kũrora rĩrĩa nyũmba ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũa ona kana rĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra mogwati ta mĩrimũ kumana na mwakire mũru. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, makinya ma bata na watho wa mĩako nĩ maragararwo na gĩkĩro kĩnene macũngĩrĩra arĩ mĩako ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Rĩrĩa rĩothe mũikari wa Nairobi angĩona hihi nyũmba nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩatũka, ĩyo nĩ dalili ya mbere ya kuga nyũmba ĩyo ndĩikarĩte wega na thutha wa ihinda nyũmba ĩyo no ĩkorwo ĩkĩgwa. Ũngĩona nyũmba kũringana na ũrĩa ĩrũgamĩte nĩ yambĩrĩria kũinama, kĩu nakĩo nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno kĩagĩrĩire nĩ gũtũma mũndũ athame nyũmba ĩyo. Matongoretio nĩ Engineer George Wahome, ataramu aya meyumĩrĩtie gũkũ Nairobi kwarĩria mũingĩ ciĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ya gũkinyanĩria mĩako mĩega na gwĩthema na mĩrimũ na mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa yumanaga na wagarari wa mawatho na mĩtaratara ya waki. Hamarĩtwo njĩtagwo Engineer Anthony. Mũndũ agĩaka nyũmba agacaria andũ arĩa licensed engineers na material iria arenda gũtũmĩra akamba make sure material tested. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũtwara laboratories icio ũgathiĩ ũgekĩrwo testing material iria ũrenda gũtũmĩra, kagoto, thimiti, cuma, nĩgetha kamenya nĩ ũratũmĩra material iria njega. Rĩu ũkorage ona nyũmba nyingĩ onakorwo itiragwa thĩinĩ wacio, ũrakora nyũmba ĩyo nĩ ĩraguma ĩkarehera andũ mĩrimũ ĩrĩa maraikara thĩinĩ ta mĩrimũ ĩno ya respiratory system. Mathingĩrĩirie harĩ na bata honge ngũrani cia waki kũnyitanĩra gũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩtaratara ya waki, makiuga ona marĩa matũrigicĩirie nĩ marĩ na itemi nene harĩ matua ma mĩthemba ya mĩako. Kũrĩ nyũmba cigwaga nĩ ũndũ wa rũhuho, kũrĩ nyũmba cigwaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ithingithia kana mbura rĩrĩa mbura yaingĩha mũno. Koguo rĩ, ũrĩa tũngiuga nĩ gweterera riboti cikarutwo nĩgetha cikoiga nĩkĩ kĩratũma nyũmba ĩgwe. No kĩrĩa kĩũĩkaine mũno nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makanyihia material, makanyihia thimiti ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo atĩ nĩgetha mũndũ asafe kana agatũmĩra material iria citagĩrĩire. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ bũrũri-inĩ ũretio gũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere kũrũmĩrĩra
kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno hamwe na kũrũa ungumania sekta-inĩ ya waki. City Inspectorate kana kanjũ nĩ magĩrĩire handũ ha gũka kũharazia andũ saiti nĩ magĩrĩire nĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo field inspection dates. Mwakorwo nyũmba ĩgĩthiĩ na mbere wakorwo na field officer watacĩtwo harĩ afisa ũrĩa wa kanjũ watacĩtwo area nĩ arakĩra gĩceraga saiti kuona wĩra ũrĩa ũrarutwo, tondũ no gĩkorwo na nyũmba njega mũno iratathi-inĩ ĩcoretwo nĩ architect na ĩgacorwo nĩ engineer no ĩcoke yakwo ũru kũrĩa ground nyũmba ĩno ĩrĩkate no ĩrĩgwa. Andũ nĩ hamwe cio tũginotana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ atĩ thirikari ĩthingatĩtwo kũnyihia ngarama ya ũtumi wa nguo cia uniform na njĩra ya kũgũithia magoti ma thitima hamwe na kũrehe indo cia gũtuma kuma nja ya bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atumia nguo ici thoko-inĩ ya Gĩkomba rĩrĩ gũkoretwo na mateta ma ngarama ya igũrũ ya nguo ici na makĩria mahinda-inĩ maya ciana iracokaga thukuru, na ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria iganda icio cia gũtuma uniform nĩ itemete itemi nene harĩ gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, iganda-inĩ cia gũtuma nguo cia thukuru, ũũ nĩguo gũkoragwo o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya ũtumi kũgerera macini ici cia mwanya. Thũgũrĩ ĩno ĩgĩtema itemi inene harĩ gũteithĩrĩria arĩa mokaga gũkũ kũgũra uniform gũciamũkĩra na thogora wa thĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Mũthoka, ngoragwo ndĩ bundi gũkũ Gĩkomba, ma track suit, nĩ ndumaga jumper, ona indo ingĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngeneire Mwathani nĩ gũkorwo ndĩ handũ-inĩ haha tondũ nĩ andongoretie nginya nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa na wĩra ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ene iganda thoko-inĩ ĩno maugĩte ngarama ya ũtumi wa nguo ici nĩ ũrambatĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa uniforms kwambatĩra. Oka nĩ thirikari na igoti rĩa macini ta ici, igoti no ndĩmorie matũrore mũno ũhoro wa kũ-import kĩndũ ta gĩkĩ. Kĩndũ gĩothe tũna import magoti me igũrũ mũno. Wathiĩ kũrehe kanyamũ ta gaka ũkaigua ũrĩa wagũra gũkũ gagĩkinya gũkũ nĩ double. Kamau Gĩthĩnji ũrĩa wĩkũranĩire gũkũ Gĩkomba kumana na ũtumi wa nguo ici cia thukuru augĩte ngarama ya thitima nĩ yambatĩrĩte oro hamwe na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo ũgũri-inĩ wa indo na iria ihũthĩkaga gũtuma ta macini, uthi oro ũndũ ũmwe na ngora. Thirikari nĩ tware magoti mao thĩ nĩgetha mahote kuona mbeca. Increase magoti tiguo ũgũtũma thirikari yone mbeca. Maugĩte ona thengia ya thogora wa igũrũ no matemaga itemi nene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra na mba nene arĩ nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Uniform gũkĩra na goro nĩ ũrĩa matoinĩha no manjũka gũkũ Gĩkomba nĩ mekuona na bei ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩa ĩkũruci nginya mũciari ahote kũgũrĩra mwana uniform 2-3-4 at least handũ ha kũgũra ĩmwe. Ũmire wega no gũtuma nĩ wĩra mwega mũno tondũ in fact ũngĩtuma mũno the more ũratuma the more ũrani mo no ume gũkũ na 2,000 3,000 okũringana na ũrĩa ũratuma. Ũguo nĩ wĩra ta mawĩra marĩa mangĩ. Matitigĩtwo na thutha gũthingata thirikari kũhĩka kũmarĩkĩria waki wa thoko njerũ ya Gĩkomba na nĩguo na mahote kwandandũra biacara ciao. Tarĩu kayũndũ kĩu ũraigua atĩ mũciari o wothe nĩ aranegena nĩ ngarama ya uniform. Thoko ta ĩrĩa ĩngĩhingũrwo kũgĩa andũ aingĩ ta ithuĩ kiwango gitũ gĩa kwendia uniform raithi, maũndũ ma uniform na thĩna ũyũ wothe nĩ wathira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rũnyitĩte thigara mirioni 9.3 cia magendo na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 281 thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa. Thigara ici irarĩ na ibandĩko cia kuonania ithondekeirwo bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro thengia gũkorwo ciroimĩte bũrũri-inĩ wa Cambodia cierekeire bũrũri-inĩ wa Singapore thutha ũcio ciũke gũkũ Kenya mbere ya kwerekerio bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Na KRA yugĩte thigara ici cirabatiĩ kũrĩhĩrwo igoti rĩa ciringi mirioni 83. Thigara ici nyitĩtwo kũrũmĩrĩra birigiceni ya maobitha rũhonge-inĩ rwa KRA, maobitha borithi kuma gĩcukĩro kĩa meri, rũhonge rwa KPA o hamwe na rũhonge rwa kũhũrana indo cia Google gũkũ bũrũri-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Waki wa thoko ya Gorifa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria thutha igoti kũhe thirikari nene rũtha rwa gũthiĩ na mbere na waki ũcio. Nĩ thoko ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene.
Moses Gigi ni aratarĩria. Thoko ĩno ya Gorifa na irene ya makĩria ma ciringi milioni 50 rĩu nĩ yambĩrĩirie gwakwo rĩngĩ thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene kũhetũkĩra mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a. Thoko ĩno nĩ ĩrarehete mbara nene mũno, Ngai nĩ mũnene hingo ciothe. Rĩrĩa mathire igoti-inĩ, igoti rĩkĩona matiarĩ na haki ya kũrũgamia thoko ĩno ndĩgathiĩ na mbere. Na korwo nĩ muona anake mararuta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ anake igana rĩ kĩndũ arĩa mokĩte mũthenya wa koroga tondũ mũthĩ nĩguo slab ya foundation ĩrekwo. Ũngĩrora wĩra ũyũ wothe ona contractor ũrarutire wĩra ũyũ wothe arũrutĩte na less than a month. Na nĩguo ndĩraiga metĩkĩrie maendeleo mathi ma mbere. Maendeleo magũkorwo me manene nginya gũkĩra Wambui wa Ng'ang'a. Kiumia kĩhetũku andũ marekwĩrwo nĩ aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kiambu monekire magĩita mahiga kĩingĩrĩro-inĩ gĩa thoko ĩno na muoroto wa kũgiria waki wayo, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene. Nĩ gũitirwo mahiga gate na twabuatĩrĩra twakora nĩ kaunti tondũ nĩ tuoira namba cia ngari iria cigũitaga mũrigo ũcio ũtukũ na ciarĩkia kuondoka ciathiĩ twahũra OCPD na twera OCS. Ithuĩ ciaca ici nicio tũtarenda cithiĩ na mbere gũkũ Gorifa. Ithuĩ tũrenda wĩra, maendeleo. Ekoti maendeleo anake aya me haha mangĩrĩkũ. Msikizane tu tufanye hii kazi, soko iendelee. Watu vijana wapate kazi. Unaona sasa watu vijana hawezi enda kukunywa pombe. Rĩrĩ waki wa thoko ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri wa 4 mwaka ũyũ. Nĩtanyĩtwo gũkagacĩrithia wonjoria mwena ũyũ na njĩra nene. Ũyũ arĩ MCA Joakim Njama wa Gorifa. Ũguo nĩ twamenya thoko ĩno yakwo itũra-inĩ nĩ kũhingũka tondũ indo iria ciothe cirĩagwo kĩanda kĩu kĩa Garissa na kĩ cirĩgĩragwo haha haitũ. Ona ningĩ arĩmi arĩa aitũ mararĩmaga indo arĩa marĩmaga na Rũĩ rwa Athi na Rũĩ rwa Thika arĩa maratwaraga indo Makongo rĩu nĩ megũcirehaga Gorifa, koguo matikũgĩa na ngarama ya gũtwara kũu Makongo. Arĩa othe mendagia nguo mena portion yao, arĩa othe makoragwo marĩ a competitors mena portion yao, na ana rika ritũ nĩ gũkorwo na ICT hub. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩirie ũrĩa mabangĩte gwĩbanga na kĩrĩa kĩnini mona mwaka ũyũ thutha wao gũkorwo maitangĩte na kũhũthĩra mbeca cia ũru mwaka ũcio mũhĩtũku. Arĩa maranĩirie na methaitũ ya mohoro kuma kũrĩa mwena wa Molo na Ikuru maugĩte mekũhũthĩra kĩrĩa kĩnini mona wega nĩguo kũhota kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Maranĩirie na Joel Kimani wa Njuguna. Makĩaria na ceceni ya Inooro FM marĩ mwena wa Moro, mbeũ njĩthĩ ya maugĩte marĩ na maũndũ maingĩ ma mwaka ũyũ wa 2026 marĩa marenda gũkorwo magĩkinyanĩria, hamwe namo arĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca. Kĩmũhuko tũrenda gwĩbanga mwaka ũyũ wa 2026 ũrĩa tũkũhota gwĩkũria. Mĩaka ĩyo ya ĩhetũkĩte tũkoretwo na mathĩna maingĩ, twakora tuona mbia tũgakorwo twĩ wasteful mũno. No kwanjia rĩu thaa ici twĩ 2026 turenda gwĩbanga wega mĩhuko ũrĩa tũrĩhotaga gũ-save mbia nyingĩ nĩguo tũhote ona gwĩkũria kĩmaica. Thwe mwaka ũyũ twĩbangĩte gũkorwo tũgĩ-save mbeca citũ tondũ ta yuthi nĩ twagaga gũ-save mbia tũgathiĩ macerehe, no mwaka ũyũ nĩ tũrebanga gũkorwo tũgĩ-save mbeca citũ nĩguo cigatũteithia gabere kana mĩaka ĩngĩ ĩroka. Maugĩte mwaka mũhetũku mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marakorirwo na wĩitangi mũingĩ wa mbeca, arĩa mwaka ũyũ mabangĩte kũnyihia ikeno nyingĩ na kũhũthĩra mbeca icio gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ũhoro wĩgiĩ kĩmbeca ndinakĩmenya ũrĩa mbeca ndĩragĩtwarire to mwaka ũcio mũgima ndĩragĩkoretwo ndĩ wĩra, no mwaka wathira ndĩrakora nĩ mũthiru na ndinagĩkorwo ndaiga kĩndũ, no mwaka ũyũ rĩu tũraingĩra nĩ mwaka mwega gũkorwo nĩ ngũhota kuongerera tũbia, mwaka ũgĩthira ngorwo ndĩna gatuthi kangi. No mĩaka kwanjia rĩu ayuthi aingĩ nĩ manjĩtie gwĩbanga, sherehe nĩtũrĩthiaga no tũgũpunguza, nĩtũgũkorwo na limit. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩte mbeũ njĩthĩ aruna ao gũtuaga matua mega mĩtũrĩre-inĩ yao na kũramata kĩrĩa kĩnini mona nĩguo gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ yao ya na hau gabere. Andũ matige kũhũthĩra mbeca ũru ta mbeũ njĩthĩ tondũ mĩaka ĩngĩ ĩroka tũtiũĩ ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩbanga maũndũ mao, koguo andũ mahote gũ-save mbia ciao nĩguo cikamateithia maũndũ-inĩ mao. Mbeũ njĩthĩ ngũmera thaa ici to tũkĩrĩ anini na no kwĩrera tũrerera ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ ndĩngĩtũtwara handũ, njohi ciatũire kuma tene na cirĩ oho na citigathira, rĩu kaba kĩrĩa wona ũkamba gũkaiga njohi nĩ ĩgoka baadaye. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ morĩtie thirikari makuruhanie mĩbango-inĩ yothe ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie thutha wa gĩikaro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa marauga nĩ makoretwo mategũkuruhanio mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere, na mĩario yao
yukite thikũ nini thutha wa ambunge a gĩcũa-inĩ kugo nao maigwo metha-inĩ ya mĩario ya kwambĩka gĩtama gĩa ũteti gĩa mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Francis Madi agĩtarĩria. Mbeũ njĩthĩ aya makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu morĩtie thirikari makuruhanie mĩbango-inĩ yothe ya ũthii wa na mbere. Ũyũ nĩ Joseph Chiwaya, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Kwale. Wacha wale viongozi ambao wameanza huu mchakato wa kuleta watu pamoja, na sisi kama vijana tuweze kuhusika katika huo mchakato. Tuje tuitwe, tulete yale zile shida na yale maoni na mapendekezo. Tunataka tuhusishwe katika masuala ya maendeleo. Tunataka tuhusishwe katika mambo ya kujenga sera. Tusiwe watu ama wafuasi katika masuala ya siasa. Marathi na mbere na kuga gwa kahinda karaya nĩ matigĩtwo nja na ihinda nĩ ikinyu ona makuruhanio mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ. Ũyũ nake nĩ Elizabeth Jackson, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma Mombatha. Sisi kama vijana tunaamini ushirikiano na kuwa na kiongozi mmoja mwenye anatuelewa maslahi yetu, mwenye anatuelewa matakwa yetu ni muhimu zaidi. Na kiongozi huyu tungependa anapofika pale katika lengo ya kula National Dialogue aongelee masuala ya Mombasa na aongelee masuala ya vijana wa mama na vile wazee. Oho mathiĩte na mbere na kuga mũbango wa Nyota ũbatiĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ yothe, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maigithia maũndũ-inĩ marĩa mangĩmateithia. Kahinda-inĩ kau nĩ morĩtie minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho atigĩrĩre mĩgambo yao nĩ yaiguĩka. Dan Otieno nake nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ gĩcũa-inĩ. Ali Hassan Joho yeye ndio imeonekana ako katika ile kipaumbele ya kuleta watu pamoja kuzungumzia ukanda wa pwani. Ndio maana tunasema tunaamini kwamba sisi vijana na yale mambo yenye inatusumbua tukiketi chini pamoja na yeye, wakati atakuwa anafanya mazungumzo yake pale mbele, ataunganisha mpaka maoni yetu kama vijana. Manake wakati huu hatutaki tuambiwe tutakuja kuwafanyia. Sisi ndio tunataka tuseme mtufanyie hivi na hivi na hivi. Oho mathiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumagĩria mĩcemanio-inĩ na maũndũ ma ũthii wa na mbere nĩguo matigatigwo na thutha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti yo kuma gĩcũa-inĩ nĩwe gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũndũ wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba